Nĩ mũcemanio ũrĩa ũrehete hamwe atongoria ngwatanĩro ya Endia cuma ngũrũ bũrũri-inĩ o rĩngĩ kũmũrĩka ngucanio ciao nĩ kambuni ya thitima ya Kenya Power makĩregana na rĩendekithia rĩa mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩyo Joseph Siror rĩa kũninwo kwa wendia wa cuma cia kopa nja wa bũrũri. No rũtiga kũbani industry tiga gũcina mũciĩ tondũ nĩwona mbĩa, tiga gũcina nyũmba tondũ nĩwona mbĩa. Aca reke industry ĩno ĩkũre, ũmũtwĩte tũikare thĩ hamwe na thirikari. Gũtirĩ mũcemanio no mũtũrĩ twathiĩ na andũ aya mari moiga wega witũ. Twathi mũcemanio na minister arũgamaga kũiga atĩ nĩ ngũmũhingĩra wĩra, inyuĩ mũrĩ vandals. Twathi mũcemanio na PS recently nĩ kwari na mũcemanio na MD wa Kenya Power Rock, gũtirĩ language ingĩararia. No ndũrĩ ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtirĩ andũ arĩa twarĩ before moratorium, na mũndũ ũngĩenda gũtũcokia hau no mũndũ ũtarĩ na tha na ithuĩ, nĩ tondũ wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ wabici ĩno nĩ wĩra mũnene mũno. O nĩ morĩtie kambuni ya Kenya Power yambĩke ũthuthuria wa kwenjera nĩ marahaka ndoro thũgũrĩ ya cuma ngũrũ. President yarugũririe last mile project ya makĩria ma bilioni 27. Tũtirenda gũkinya handũ atĩ Kenya Power ĩkũigaga atĩ andũ aya scrap nĩo marasabotage effort ĩno. Thirikari ĩnyitĩte finance na ĩgacainwo mbere ya president. Andũ aya scrap nĩo mareka atĩa? Nĩ ũndũ wa kũmenya experience ĩrĩa twagĩrĩire nayo ũhoro wĩgiĩ moratorium. Gũtirĩ mũndũ wa scrap wĩna hakiri njega ũngĩtĩkĩra kũdeal na nyamũ ya kopa. Gũtirĩ deal ona ũmwe. Rĩu tũraria twĩna exporters 12 na twaruta wĩra na DCI ya Kenya Power. Gũtirĩ handũ matarathiĩ makahingũrithia container. Maugĩte thũgũrĩ ĩno ĩmathagĩra bũrũri mabilioni ma mbeca na kũmĩthoga nĩ ũndũ ũngĩthingithia ũtonga wa bũrũri. 1 billion on a daily basis. That is 365 billion. Koguo biashara ya scrap ti biashara ĩkũnidi gũthakwo nayo, to nĩ biashara ĩngĩrũgama ona bũrũri wa Kenya no ũrũgame kĩmbeca, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ undermine a billion cash transaction in a day. Ngwenda kwĩra Kenya Power atĩrĩrĩ, as much as mũngĩenda gwĩthamba, as much as mũkwenda gũtheria rĩtwa rĩanyu, tigagai kũrĩtheria na ithuĩ. Heanaga ũma wanyu na ũrĩa mũngĩenda gũteithio mũteithĩke, no mũtigethage ũteithio wanyu na rĩtwa ritũ. Mũtiratwĩka wega, nĩ mũratũhaka ndoro na mũgatũma gĩtĩo gitũ kĩingĩre thuraku, na ti maũndũ mega macio. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga Wambui.